twarĩire Jesu maguta manungi wega githĩ ti nyua tumia mwĩ mbere ũrĩa mwĩraga nĩkĩ hihi mwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere nĩ amarĩa mbere kũmenya atĩ Jesu ndarĩ Mungu-inĩ githĩ ti nyua tumia mwĩ mbere ũrĩa mwĩraga nĩkĩ hihi mwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere. Manu kũroterwo aroterwo kana? Ndiaroteirwo. Niĩ ndiaroteirwo. Mũthuri waku kũroterwo aroterwo. Nĩ ũrotagĩrwo nĩ mũtumia ũrotagĩrwo kana nĩ na no kũrotanagĩrwo nginya thikũ ici? No gũkorwo kana nĩ kwari ũndũ ta ũcio? Nĩ kwari na ndingiuga atĩ gũtirĩ no gũkĩrĩ andũ makĩrĩ oro hau no rĩu ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkire kwĩhang'ĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ wetagĩrĩra aroterwo. Rĩu nĩmehang'agĩra rĩu makĩhagĩra ũguo rĩ ona niĩ ngĩkĩhang'ĩra ũguo ngĩkĩona mũthuri o gĩthomo-inĩ kĩu basi na ngĩikara ta tumia arĩa angĩ. Mũthuri wakwa arĩ o mũini. Haya he mwanake ũngĩ wĩtagwo Hezeni witũ nĩ mũini. Mũthuri wakwa ainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria nyĩmbo nyingĩ geithia mũndũ ũmwe nĩ ũmwendete nyĩmbo ta icio ciothe. Ta rĩrĩa njũĩ ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Nĩwona arĩ mũini ndarikana ũrĩa ndakũrĩte. Thĩna ũngĩ wa kerĩ twarĩ naguo mũingĩ na nĩ wega mũndũ akamenyaga thĩna nĩ umagwo. Nĩ wathiaga nona hĩndĩ ĩyo thĩna ũcio wĩ mũingĩ nona tũkuo twa tũirĩtu twa kũmenyerera mwĩrĩ tũtironeka. Rĩu hĩndĩ ĩyo wakoraga na kau. Tondũ mũtirĩ na tata wa Nairobi. Arĩa marĩ na tata wa Nairobi nĩ mateithĩkaga. Na nĩ ngenaga rĩu tondũ ciana cia family citũ nĩ ciagĩire tata wa Nairobi na rĩu wa Nairobi no wa Manju. Ũngĩrwo atĩrĩrĩ tata nĩ ngwendaga thĩiniĩ eke ũndũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ. Ngenda kuga hĩndĩ ĩmwe ndĩ cukuru twĩ natharĩ no menya hĩndĩ ĩyo twaciĩkagĩra tũkohera gĩkundo haha. Gĩkundo no kohagwo nĩ cũcũ wohaga. Mũbira ũthirire ĩkoherwo hau na nĩ yagĩa nyamũ ciĩtagwo ndaa. Ikawe nĩ ũciũĩ? Ndaa cia white na cia black. Ndaa cia white na cia black. Cia black cia mũtwe cia ndarĩ cia nguo ciakoragwo rũtumo-inĩ rwa nguo. Nĩ wakoragwo kĩrĩa. Na ithuĩ yako America. Ngenda kuga hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gathĩna kau rĩ nĩ twathire hĩndĩ ĩmwe twĩ cukuru tũnyitanĩte karũmbo twainaga ka mũbiringo ũguo onei mahuti marĩa magĩthakana rĩu tũgĩthaka ũguo rĩ wanjia kuona mbica rĩkũ ĩyo ingĩ twathaka mũcere nĩ mwega nĩ ũrĩagwo na gĩciko. Rĩu hĩndĩ mũrathiũrũrũka ũguo rĩ nĩkĩharũrũke Gakundo oka ndikiuga ndiramekana tabita gĩkana Jesu ndingĩtĩkĩra mwakĩana kamũtĩ gũtikũnyitana gũtingĩona mwene gũkĩnyitana rĩu kwanyitana mwarimũ akiuga tondũ nĩ yara mwene ngwanjia kũmũrora no victim nĩ Jane. Victim nĩ Jane ngwanjia kũmũrora ũtarĩ ũngĩka atĩa. No ndũĩ okorwo wakĩrĩ mũkũrinũ ndũĩ we nĩ ũkũrimbaina nĩ ũgwetha raini harĩa mwana-inĩ na thĩna ũrĩa nderetwo naguo nĩ yakĩgũa na yuma na gĩkundi na yorio nĩ yaũ na yaga mwene ũmũthĩ ũyũ ngarũragĩra ũrĩa ngwenda. Nĩ ũririkanaga that instance? Nĩ ndirikanaga tũmaũndũ tũu twĩrĩ wa kĩratũ na gakau kangĩ ga thĩinĩ no kaiga kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũtemagĩra njĩra nginya akarĩanĩra na thamaki. Nĩ rĩu nĩ rũndwarĩte State House rũrũ jamhuri icio niĩ nyinĩte Uhuru yarĩa tũhe icio watumia. How was the invitation? Taboture horo wa invitation ndahũrĩirwo gathimũ ndĩgatuka ndakoragwo karĩ handũ hetagwo Simba Center ndĩgatuka-inĩ guo ngĩkĩra CD rĩ nĩ tũtũkĩrĩte
CD twacikagira CD no weketa 500 muthenya umwe tiga rwa ini amarokire na matikolete CD turutete kawira reke ngore ndungi ni flash na YouTube imagine hatiri ndungi riu ni ndahurirwo gajimu ndahurwo gajimu ni Giorio alije na githweri akijuria habari yako gimera mzuri naongea na Jenlea gima yeye unaongea na Jenlea nimekupigia hii simu kutoka State House wewe gihoria machine speakers yo thegekira thikeria rwimbo kiraga State House gikirwo ni ndirendekana ni Ngai na muthenya wa kwari thiguku ya Fero ni Ngai na mbere ya kuina ni nguthie State House wiki imwe practice kenge kwire ndia komire utuku ucio ni ndakeneire Ngai muno na ngicokeria Ngai ngatho uguo ni ndathire wiki ngima State House wathire wakorire waringarige ta experience ya nginya riu ni gukuria o ringi riu producer arajira ni ambia ku record gifidi giki riu gwenda riu you introduce yourself officially. Wow, jitagwo Jenlea na Jenlea ni mutumia mukurino toguo murakiona ndiohete tondu ni gia guka studio ndi mukurino na ni nyendete Ngai ni tondu wa kuhonokia na makiria kunduria tondu haria Ngai andutite na haha Ngai anginyitie ni nyonete uhotani wake munene ni nyonete wendo wa Ngai munene ni nyonete kwendwo kuingi ni Ngai na ni ngutura kwa Ngai tondu kwa Ngai ni kwega na ni ngutura ku ndungataga Ngai tondu Ngai witu ni mwega ngire muhonoku otoguo ndauga na Ngai witu ni anjikite wega tondu ni andehete bururi uyu wa America akanyambatia irima akanjikurukia mikuru akandehe ni reke ngwire ni ndio ni ngekora ndinda ya Karwigi then you give us your story today. Imagine kama tondu we haha ri na no ne maingirire tondu waku ri handu haukaheana karugano gaku wa ndiri so give us your story today. Uri Ngai ne njikite wega tondu ni atumire njingire nda ya Karwigi iterigirire na gigiuka na gikorwo ndi guku na ni nyonete maundu maingi muno bururi wa America tondu Ngai ni andutite Ngai ni athomithitie nona Ngai ni mwarimu Ngai ni ndagitari Ngai nduri ndwatangika ni andutire wira munene tondu akoretwe mwarimu wakwa agathomithia guku njukite ni kuri maundu ma mithemba mingi ona miario ni mingi yaragio tondu ringi ara muraikarania nao hayo ratinda ni githungu niki nona kaka shokuyo Ngai arathia ndutite akandutite ni Ngai anginyukithitie ikinya wa ikinya he rwimbo ndauinite ngauga atiriri ni ndio ira-ini wako ngauga ati mwathani okite anginyukithie acoke andengerithie ni ndainaga ati ni rwimbo ndiraina no ndiamenyaga nini aroka anginyukithie andengerithie tondu hindi akionje kiarirwo giukire gitware ri koro kiarirwo kirugame gikare o uguo na kiage gukinyukia ri hihi undu ucio ndungionekire wikiria no hindi ria kiarirwo kirugame nona gigikinyukia gigikatia gigitwara uguo ringi ni twiragwo atiriri rugama ukarugama ringi warugama ugaikara hau aca tiga kurugama uikare hau rugama ukinyukie wakinyukia tengera riu ni mwathani okire akinjukiria akindugamia akinginyukithia akindengerithia ona nyonaga ni kama video ni kama drama tanyitira wa video na drama riu ri tirenda gugucokia he muthikiriro randika kaga ni wato hanyukia muno no mahitie ti maku ni ngukurite urute uira riu ri Jenlea uri turenda kwamba kumumenya kihumo giake aciarirwo ku akurire atia na hi ukurino ri no mugia gikurino ri aciarirwo thini o nyumba ya gikurino tondu ndina ciuria still njuritio haha cia gutuma muthikirire na mwiroreri understand mukurino riu ndwambe twira waciarirwo ku itura ririku na ukurite atia na ngurite atia ni no nginya ngaria nigetha ndaria ri nayo goka ciuria-ini ukanjurio wanjuria Jenlea ri na ni mana hako he mundu wa gwitu uthikiriirie Jenlea aciarirwo mwena wa Nakuru
agakurira mwena wa Eldoret agathomera oku Eldoret twaikaranagia na andu metagwo Kalenjin nie tene ndungianjukire na Gikalenjin tondu ni ndakiwe wega proper tiga ni taru ndakigimarire uguo njenire ekairitu kanini ri tangia kumuona ekundu gwita Eldoret gatura getagwo Cheptiret cukuru etagwo Elmorok kuu ni kuo ndakurire na ngikora ndio kairitu kanini otoria ciana iria ingi cigikuraga na mundu gwitwo Kiarie ni twakurire na thina muingi muno ona ringi ni ngiraga ndeciria ndi America matuini ni kuri Ngai bandutire gatura karia ndakurire gatura kari na thina muingi muno andu aigwa ngiuga metagwo Kalenjin ni ithuĩ twamarutagira wira wathiaga ukanyita kiraini kia mbembe guthikirira uguo ukinyie haria urakinyia no kuheo ciringi imwe na thumuni riu mami ni agithiaga kanyita maraini macio tugagithie nake wewe kairetu nigetha haria urigikinyia ri mamu wanyu akarikia ngikura na thina muingi otoria andu makuraga na ni hari maundu meri itariganagirwo thina-ini ucio ndaturite tondu hindo twari thina-ini ri ona kiratu kio giki nie kiratu ndagura ndekira ndi mundu mugima nie ndonaga andu na iratu ngamaka kinya ni ndarotaga ndina kio ngokira rucini nganjia gugietha rungu no ngekora ni kiroto nyuma nakio tikirato nyuma na tikirato nyuma nakio ni kiroto tuma nakio ngikoragwo na thina ucio ni undu mwe wa kiratu itariganagirwo na undu ucio ni utumaga ati ingiona kiratu ndakumenya ndina pea cigana ingiona kiratu ndarikana ora ndakurite thina ungi wa keri twari naguo muingi na ni wega mundu akamenyaga thina ni umagwo ni wathiaga nona hindo thina ucio wi muingi nona tukuo twatuiritu kwa kumenyerera mwiri tutironeka riu hindi iyo wakuraga na twaje kwa mutiri na tata wa Nairobi aria mari na tata wa Nairobi ni mateithikaga na ningenaga riu tondu ciana cia family citu ni ciagire tata wa Nairobi na riu wa Nairobi no wa maju ungirwa atiri tata ni ngwendaga thiini kiundu hiyo ni ndiari ngenda kuga hindi imwe ndi cukuru twina thari no me hindo twaciikagira tukohera gikundo haha gakundo no kohagwo ni so haga gakundo ikoherwo hau na ni yagia nyamu cietagwo nda ikawe ni cioi nda cia white na cia black nda cia white na cia black cia mutwe cia ndari cia nguo cia koragwo rutumo-ini rwa nguo ni wakoragwo kiria na ithuĩ yako America ngenda kuga hindo ndana gathina kauri ni twathire hindi mwe twi cukuru tunyitanite karumba twainaga ka mubiringo uguo onei mahuti maria magithakana riu tugithaka uguo ri wajia kuona mbica riko iyo ngitwathaka mucere ni mwega ni uriagwo na giciko riu hindi murathiruka uguo ri kiharuruke gakundo Oka wena ugende yaku digiuga ndramekana tabitage kana Jesu wena ugende ndigetikira ni mwana kamote gutikunyitana gutingiona mwene gukinyitana riu kwanyitana mwarimu akiuga tondu ni yaga mwene ngwanjia kumurora no victim legend ngwanjia kumurora utari ungikate no we okoro wa kilmukuri ndo we ni ukuribaina ni uko tharaini na thina uria nderetwo nago ni yakigwa na yuma na gikundo na yorio ni yao na yaga mwene umuthi uyu ngaruragira uria ngwenda ni uririkanaga that instance ni uririkanaga tumaundu tou twiri wakiratu na bakau kangi gathiini no kagia uira ni tondu undu ucio na ngakenera Ngai na ngenda kwira mundu wi hari atiri he mundu uraria thina riu guthu twari thina nduturagwo thina ni umagwo tondu thina ucio ndaturaga gatura kau gatari kiene umuthi uyu Ngai ni andutire ku riu njaragia wi uira ndakiuma hau ndagikura ndiari mukurino ndathomaga kwa Full Gospel tondu mami witu ari wa Full Gospel kogo we nyumbera waciarirwo ri waciarirwo magithoma dini iriku kana witikio reke ndi witikio wa Full Gospel okay kogo uri kanitha-ini ndio kanitha-ini kogo ndio kairitu kanini
uguo ngigikura riu ndakorwo na guthoma ndiathomire muno tondu ni ndagikwiraga mathina maria twakiri namo angikoo kau ni karakiaga githomo nikio rakiona na tanjira atiriri register wandikagwo atia tondu he mundu uranjuria atiriri niki gitumite korwo na maritwa mere ma githungu o turi hau thukuru-ini ri twamba tumenye register wandikagwo atia ni kuri raini kiria ya Kurino ndoka kwa Kurino raini kiwa ikawa kiria na rea no the register ndika Jeni Nyambura leo ka ha raini kiria ha muthikiririo kuri kia maritwa mere ma githungu ni yakinyita okay ile hau ni ho ngugaga atiriri ni ho ngugaga hindi ndakuraga uguo ri hindi ndakuraga uguo ngikorwo ni ndoka Naikuru ndo my Eldoret ndoka Naikuru ndio kairitu kanini na ni ndajia kwenda Kurino my sister ni mukurino Gikuri no kuingira we primary kana ndio umatari ke primary ndoka Naikuru nadaje kuingia kwa ndani majikaga uguo ndiokire ngikara kwa my sister uguo ngiuka ngiambia utwira tu riu ngiruta uguo twira tu nindoha kiremba nindakienda nindambia gutungatira witikio ucio ngiuka njukite ngionera muthuri oku ngihika ngikorwo ndi oku ngai akandathima na ciana tanyitira hau riri woka kuingira witikini uyu ate tatu he ka experience ka muthenya uria watwikira mukurino muthenya uria ndetikirio horo ama ndikariganirwo tondu kwari utuko kwari mathaa ma thaa 2 hindi yo ni gwathiago youth ni athiaga ithomo ciakoragwo cia Wednesday Friday utuko andu makome hamwe uguo riu twi ngwataniro-ini ri me ngwataniro mathiaga ri hau niho ndaigwirire ni ngwenda kuhonoka nikio gia kuguciririe gikingora ni maitaga wega muno kwa sana akuri ni makikuina na herbo rwaku thikiriirie ruguinaga na tatini na acido tuoka Jesu ni tuoka nitukuruigua riu kunjuragia hindi ndahonokire experience yo muthenya ucio niguo ndakihonokire waikara kithomo-ini na ngioho kiremba na wona muthuri ku ni kuroterwo is it true ni marotagirwo gwa Kurino we ni kuroterwo aroterwo kana ni ndieroteirwo muthuri wa kuroterwo aroterwo no urotagirwo ni mutumia urotagirwo kana ni na no kurotanagirwo nginya thiku ici no gukorwo kana ni kwari undu ta ucio ni kwari na ndingiuga ati gutire no gukire andu makiri oro hau no ru ihinda riri andu aingi ni matwikire kwihangira ini ni gutire mundu wetagirira aroterwo riu mehangagira makihangira uguo ri ona ndie ngikihangira uguo ngikiona muthuri o githomo-ini kiu bas na ngikarota tumia ri angi okay koguo we nyina wa twana tuigana ciana ithitaragwo no ni mugikuga ugaga na ndie ngire mukurino mukurino ni mugikuyu nganya kindathimite na ciana ni mwanake te shosho ni ciana shosho wa ciana ithano okay tondu mwanake wakwa wiho witagwo nene ena ciana ithatu mwana mwiritu wakwa wiho witagwo Beth ena ciana 2 nina mwanake ungi witagwo Dennis nina mwanake ungi witagwo Derrick nina mwanake ungi witagwo Joe no gangi matarite aca ndimatarite matitaragwo ona ndona matara riu ri ni ndenda tuingirire utungata-ini waku wa uini na hari guka kwambia kuina no ta riri he muthikiririo rori atiriri he andu mekwenda kwamba ku understand Gikurino kwarahura no warahuraga ni atumia ni marahuraga gutire andu matarahuraga kwarahura ni gwa Kurino ona kwa uma na kio ya kwarahurira hari ndungiarahura we wika apana ndu no kumenya we ndukiri na kio ndu kumenya kunjitikia kwarahura ringiarahura kwarahura ni rire okuhiririe studio we hari ya ground floor murango-ini ndi na hau njari riu niho ingiarahurira taru ungiarahurira tena ni njoki atia
Uro waigua ni ndaina mundu ambaga kaina agendia ingiamba nini atiri Jesu ne mũrĩithi ang'ondu ciake ingeina ũguo nona taru here boda tidangeina ũmũthĩ nĩragwo Gideon erirwo nĩ amomore kĩgongona kĩa Ngai ithe tondũ nĩyo yahĩtithirie ciana ciothe cia Isiraeli wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenehie rĩu mũkũrinũ woka ambaga kũina rwĩmbo rũmwe rĩu arĩkia kũina agacoka rĩu akaingĩra Jesu nĩ mũrĩithi kana rũngĩ rweragwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩu we waigua nyĩmbo icio rĩ harĩa rĩu rũgũtinĩkĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ kana Jesu nĩ mũrĩithi rĩ no anyita rwatinĩka rĩ nganjia ũkamũkĩria rĩu nganjia rũrũ rwa gendi gakĩina waigua kĩbungo kĩa mũico rĩ rĩu gakĩũria kana mũndũ na akũrinũ nĩ marĩ kanyamũ mohaga haha na nĩ kũrĩ akũrinũ mohaga kĩremba kĩa yellow white nĩ kũrĩ maũndũ ta atĩ akũrinũ aya matiohaga kĩa rangi kana gũthiaga atĩa rĩu hau no njage kuga ũrĩa gũthiaga nĩ wĩtĩkio na reke ngwĩre akũrinũ na wamona ũguo na iremba rĩ me kĩrĩa me o akũrinũ me wĩtĩkio wao twĩ makanitha maingĩ mũno ona tũrĩ akũrinũ nĩ kũrĩa iremba icio ũrauga nĩ kũrĩ matohaga ũguo nĩ tũrĩ aingĩ na njĩra nguhĩ rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ ndiendaga gũkĩrĩra acio mohaga cia rendi na ndingĩenda gũkĩrĩra wa gĩtune niĩ gĩakwa nĩ kĩa white rĩu niĩ no ũnjũririe ũhoro wa gwakwa kĩa white ũguo maũndũ macio mothe mekuo gĩthomo-inĩ ona tũnyamũ tũu ũrauga tũcuka tuothe twĩkuo gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ no rĩu nĩ kwagĩire wĩyathi okay rĩu rĩ tũingĩrĩre ministry yaku ya ũini no twende nĩ tũkwendaga mũno ku understand na tũkwendaga to inspire kĩo gĩaku kĩa ũini rĩ gĩgũka atĩa tondũ nĩ twaigua harĩa wĩ mũirĩtu nĩ wathiĩ nĩ wahika na nĩ wagĩa twana rĩu ũini nĩkĩ gĩgũkũgucĩrĩria ũini nĩgetha nyine he mũndũ wĩ around you ũraina kana wa mbere rĩ niĩ nĩ ndendete kũina ona ndĩ ohiro na hĩndĩ ndarĩ o kairĩtu kanini nĩ ndendete kũina na rĩu nyendete kũina rĩ hĩndĩ rĩu ndekorire nĩ ndoka Nairobi nĩ ndanjia rĩu kũmenyana na ũhoro wa aini nĩ ndanjia kũigua nyĩmbo cio ndendete nyĩmbo cia Mama Julia Rusi nĩ ndendete nyĩmbo cia mũtumia wĩtagwo Nyambere nona nĩ ndendete nyĩmbo mũthuri wakwa arĩ o mũini haya he mwanake ũngĩ wĩtagwo Hezeni witũ nĩ mũini mũthuri wakwa ainaga rwĩmbo rũrĩkũ ngũina rwĩmbo rwa gũtoria nyĩmbo nyingĩ geithia mũndũ ũmwe nĩ ũmwendete nyĩmbo ta icio ciothe ta rũrĩa njũĩ ngwĩciria nĩ ũmũĩ nona arĩ mũini ũguo rĩ ngĩkora ngĩmarugĩra ngima ngĩka atĩa makĩina na niĩ ndĩrekora ngĩka atĩa ngĩina ngĩkora ngĩina ũguo kĩũndũ kĩu nĩ kĩandindĩkire kinya ngĩkora studio njũria kĩngĩ haya rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩ-inĩ rũrĩkũ rĩu nĩ ndoka ngũririkanie ciugo cia Ngai ibuku-inĩ na Filipinya mwari wa inya na nĩkĩo ndoka ngũririkanie ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe tũmagai gũkirĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Jesũ nĩ aroka amen rĩu nĩ ruo rwarĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ya cassette kana CD kana ninyinĩte mĩaka mĩingĩ mimi ni muimbi wa mĩaka mĩingĩ ndiagĩtie mĩaka 10 na kĩndũ okay ngĩciarwo rwarĩ rwa kĩndũ 209 okay members ya family nĩ makũnyitire nĩ magũteithĩrĩirie ũini-inĩ nĩ mendie nyĩmbo ciakwa na magĩkĩni support yo njĩra ya mũndũ angĩahotire ona ngĩakũhe kĩndũ rĩ na kĩnjĩrĩrie nĩ witũ kinyĩro hau na Ngai akũrathime akĩhete kĩrathimo kũu kĩroto kĩa ũini nĩ ũndũ watũraga wĩriragĩria ũcio warĩ thĩinĩ wakwa ona ingĩaria ũguo tondũ nĩ njũĩ video nĩ gathiĩ ikinyĩre mwarimũ warĩ wakwa wa Sunday school etagwo Tabitha na Tabitha ndakũgeithia wĩ mwena wa Eldoret
niyo ndari mwarimu wa Sunday school uguo ni ndainithagia ciana icio ingi turwimbo ku uguo tabithania njiraga Jane niwe wina twana tu ngagetha nyimbo na ninga maini. Okay, source of music na songs ni tofauti. Kuri andu mathia thukuru magathoma music, ni kuri andu mandikagirwo nyimbo, ni kuri andu tugwa ni kuguririo maguririo ndiwe ni kuri andu mandika nyimbo out of experience. Ndiwe we source ya nyimbo cia kwikorwo iki no gumenyaga hau ni ukunjuria andu ndi mukurino na mukurino ndwe raini ni yukaga uguo no nginya ukorio nyimbo ciaku kaingi na kaingi ciukaga na ki nyimbo ciakwa kaingi na kaingi ri ni ndikoraga ngino no tuku ndi toro ndekora ngino tuku ndi toro ri njoyaga thimu ngekira melody yo ndaigua melody kwasa niwe thumburaga muno mundu ndikae kura na gucokia haria cassette ni tondu hindi ya cassette gutiare thimu ri nona hindi ungiguire rwimbo twina ha gwikira he turadio twari tunini na cassette kanini kanini hi rwimbo rungigiuka tuku na nduma na cassette kau ri nona hatire handu ha gwikira no mwathani no agiteithagia mundu akaririkana ngenda kuga riu thimu ni ciokire riu ingiigua rwimbo ni andi ngari ni njigua rwimbo ngithio ngaigua ni ndainerwo riu njoyaga thimu ngaina kahora ngekira kaundu kau atariu umuthi rucini he kaundu njiguire njukirire nako ndagekira haha ngirite oro uguo nyimbo ciakwa ni ndikoraga ngeinirwo ni ndikoraga ngirota ni ndikoraga ngiciria ngeciria uguo ngaina niguo uguo ngaina ndeithagia na njira icio arafu he handu wauga he andu hi mandikagirwo nyimbo tariu no ukorwo ringi wina ugurio wa nyimbo no nduri na thauti ya kuina kana hinyu enda guteithiririo rwimbo-ini nie nyimbo ciakwa nyingi ni ndi tungagira na ni producer na gucibanga na director no ngari ngugia tondu ngiri America no muhaka na kwanza ni tuguka wambe tuhe horo wa rwimbo rwa atumia mwimbere but wenire ba hindi ya cassettes na technology ni roke hanyukite muno kuba kwanza kuma hindi ya CD cirokire no cassette ni ciambire cigeikara cassette ni ciambire cigeikara ni cikarire na still on a lifestyle ya ini no yukite cenjetie ugikopea uini wa hindi yo ri na lifestyle ya ini hindi yo ri na riu ri how can you compare it? Wa mbere ri togwa uga ri ni ngikorereire cassette kuri aini meko tha ici na matiwe cassette ni ndu matikorereire ona matikorereire ke video kiria kiari kinene uguo kuri matakorereire ona gitepu kihoya kana kinene gia video kia video ni no njugi atiriri uini wa hindi iria wa haria kiambiririe-ini ri andu ingi ni mainaga metigirite Ngai ni mainaga ati ni kiundu gia gukora na no nginya ukirute thiini waku na ndwendaga kumenya marihi mekuma mwena uyu kana mekuma no ukaigwa undu ucio wi thiini waku ri no nginya urute uguo ini wa hindi iria ri ona korwo ndwari na mbia ri ni wari uini andu metigirite Ngai haya naguo thiku ici ri uini wari wina mbia tondu no ine rwimbo tha ici na bairo ucio ukorwo giethwo ni YouTube niguo kuringana na technology uria iragithie riu ringi andu aria marari haha kiambe na guku mbere ta ithuiri rimwe ni maremirwo ni gutengerania na technology ya yukite riu irafifa andu aria meku ihinda riri na tutire na thina nao tondu ondu ni uri ihinda riaguo ithu tugathi tumafuatite uria wamureirwo ateithikira ihinda-ini riri thuru rwimbo ri ageka atia agateithika tariu ni njigua rwimbo rugeni uguo ndaigua ri ngaigua rwimbo ru ni rwega njigua kinya njuiri ciakwa cia bururuka ona rutari rwakwa ngamenya rwimbo ni hits na ngaigua ni ndarukenera ona rutari rwakwa uguo ngenda kuga technology iria iho tha ici ri ni rateithia aini na ihenya muno no ni aria meho ihinda riri tariu he muini na ndikwenda kumugweta ritwa njirira kuigua interview yake ari muini wa tene na ni oyo muno no akauga ati no etereire no ekuina akinye haria we endaga ona ari ona mwihoko no na riu ihinda ri Ngai atangimuteithia muhe ugi uria wiho uratuma hihi andu magiki ati ngona ta ihinda riake ri ithiru na ndaramenya wega ni kuma aria meho thutha na Ngai ateithie mundu muno tondu technology ni rafifa aini aya kiria muno ndewe no jithi na ni wega ni undu wa iheo icio ciao riu ri
ndigwa wagweta ati aini a tene ni mari na gwitigira Ngai aini acio hau gabere ri ni mari na boundaries kuria mangithie gu perform nyimbo ciao kana mathiaga ini wea ni wathiaga muinie kuina ri muinie kuina kwasa ikumenyeka agiritwa ri hau ni Ngai umurwagirira muno tondu ni ugwitwo na guku na wima ni kuratigia muno na witwo na guku ringi wona gutire na gutiroka wega urathi ko Bwana kubariki one ngenda kuga ati hindi wa ndocio mainaga no wamba wamenya muini ucio ndeke kuinaga erigireire araina ni undu wa bia ekuinaga tondu Ngai ni amuhe uguurio wa rwimbo na akaina uguo ekuinaga nake Ngai agakimurathima na njira iria ekumurathima nayo uguo ri ndikuga tutiateithikaga kana matiateithikaga tondu no gugwitwo handu ni ugwithie handu sherehe na ukiona ni wainukio kanyamu ni ugwitwo handu kanitha thiku cia tungatirio nao no makuranitie na ihinda ni hinya gwite kanitha-ini gwake age ukuneka bahasha tondu riu ri ona giko ni ugukire na ngari ri maguta kirutire ku ona giko no matatu kihaicire ndi ukibataraga kiria ningi waga gukimurora ri muini ucio ri agitura ningi na kagoti kamwe ri kana karatu kamwe ri inyo no nyumuriugaga atiriri aya ura ni jenire akoragwo na nguo ya mbura no aturaga nayo no ni ndiragoshithia Ngai uguo ri na njira nguhe ngenda kuga atiriri matiahutaga tondu Ngai no amarumbuyagia ona korwo mionere yao ya besha ndiakire mingi no Ngai no akimarumbuyagia tondu wira uria marakiruta ukiri wa Ngai na wira wa Ngai ukiri na mwene uguo no Ngai no amekaga wega na gukiri aria magithiaga kuina kuria maraigua maiganire riu muno twira-ini ya ini ya kugocithia aya mainaga nyimbo cia gututwara matu-ini ri riu we tondu oguo urauga hena andu aingi muno maraguthikiria na meguthikiria interview na angi ni aini no wira-ini makorwo na mihaka ya kuria marathie gu perform kana mundu ni athie tu ukuretwo ni ri debate kau ni gakoretwo ho na tondu riu ri one of the key people in this ministry riu ni mugambo waku ni very important ni wega muini athie anywhere kuria eto ona reke do specific kirafu ndigiuga ni wega ndigiuga ni wega na no njuge atiriri ona ihinda riri Ngai no athiite akimaheaga uguurio taru he muini ndirathikagiriria ira akiuga ndakaina kirafu ringi no ni anaina ainite kuo no cio tu wa mbere hari ungi ndaiguite ningi akiuga uguo ri gwicia Ngai ni athiite kuu mari athiite akimagaruraga na akimakoraga kuo na makona guku tikuo twetitwo uti uthamaki uria twari ciana manjitie guthi magicokaga kumahura ndiendaga kumahura but no igwe ihinda ria Ngai no rirakinya Ngai agakugarurira kuu gakona tikuo gukwagiriire maugaga marathi kumahunjiria ngimuhunjiria mundu ucio wa mbere kugwa ri ndiwe niwe mamukora niwe wamukora na riu ndungimukora tuke no wamugarura o rimwe nona tondu na muini ucio wa mwena uyu ri ndokaga kanitha kuina we urathie kumukora mwena uria niki riu ri ndiendaga kumahura ndiendaga kwaria muno no ni ndirakenera Ngai ihinda riri tondu ni athiite akimagaruraga tondu riu argument yakwa ri although we niwe guest niwe tukite guthikiriria no ni argument yakwa ikoragwo andu aya matoi Ngai ri meriririe njira iria andu marathie nacio cimaguciririe moke kuria wari that's my argument riu no ni gukenda kuigua your take uguo niguo kwagiriire tondu ndungimagarura wi kuria no wi mwena uyu ri no uhote kumagarura riu we personally ri ministry no ya uini ri yana kuhe kanyamu yana go kurera kuika kaundu in your family ni yaku uini ugutwarite atia wa mbere ri ndigiuga ni muru mutoria ngukwirite hindi turainaga kabere ri ona waga maundu manene ri Ngai ndararekaga ugiike ningi muno taru ngiuka gwaku mugunda ndinde ngirima ri tingiinuka uguo niguo no nginya uri thukira kondo good uguo nani mugunda wa Ngai ndingitinda kunyinukia uguo ke njuge na njira nguhi ni turite tukanyua tugathomithia ciana na mawira-ini maya ithu no ini tugura kindehire America tondu ndagititwo njuke nyine ndingikiuga ini cio ni undu arite uru okay as a person le ni tugwa challenges
sikoraga aria mainaga we as a person ri hena challenge ungiuga ungimigweta na ritwa maybe wanacemania nayo uinine wa mbere challenge itiagaga challenge ni nyingi muno muini agikagea ritwa ri ni akoragwo athogoreire tondu ni ukoragwo cemanitie na kihuthanio kiho no guthi kundu ni event ni wetirwo ukona muini okathutha waku ucio ni aina listine na we oheanie ritwa riaku o haria kiambiriria ukawagara ritwa ona ni ukuma ku utainite kana ukaheo benediction yego andu makiuma katwete ngania aine tukima na ukaheo makiria uguo matharo macio mothe matiagaga no ihinda ria Ngai ria kinya ona tiwe ugaga ni Ngai ukwaragiriria niguo riu ihinda ria gikinya ri Ngai akwaririria ri ugakimenyeka no akorwo ihinda ria kuritirira kinya ri ndugakue ngoro haria handu Ngai ari gukinya ni njugaga atiriri ona ria ndirari Jamhuri no ndireraga aina ingi ni marokaga riu nemo ikiona urio wa kabere ngera mundu bata uine kindu kiega tondu waina kindu kiega gitigate na ihinda ria rio yakio no rigakinya no ine rwimbo rwega ona thi handu no huthio na wagirwo chance no hindi ori hewa andu makiina ri uine rwimbo na waina ri hagia mundu kuigwa rwimbo ru ni rwega rwimbo rwaku ri rumenyekere oha uguo ndugakue ngoro no gerie kuruta kindu kiega na korwo nyoigwa nyura igwithika wina rwimbo thiini waku ri tiga kuga ndungina tondu rutiri mbeca aca tiga kuina ni undu wa mbia ino rutire Ngai wira ucio ni utungata wi thiini waku nake Ngai akurutire wira wake uguo tungiina ringi turorete kiria tukuona muno ri kuringana na rwimbo ruta kiria nguona ri ringi no njage gutungatira Ngai niguo riu uinite nyimbo ta cigana tingitarika ni nyingi nyimbo mimi nimeimba mimi ni muimbi ni nginyugi igana matano igana ya 50 hau uguo ni thiete tondu ni Jamhuri ri ndirenda kumenya kana ni rukumenyeka kana rutikumenyeka ndipo ndi rwimbo ni ruoka o studio ona ruta icite guku ri kwenye ndatigire nda gutumirwo ndio guku uguo ni ndaigua ni ruoka ona taru ndiroragia guku ni gucinagwo nigetha ruoka ri ni ngaruta wira ugathi ukaina riu ndenda uine muthikiriria igwe ukiina rwimbo rwa atumia ukoina wika ndigo kubaki no haria ndaiguaga ri ngarekeria kiugo kimwe niguo tucoke tuingire rwimbo utuhe horo wa rwimbo ru na no acokire ukiina part 2 ya ruo na nyambe ngurie ni rwimbo ruriku hihi ndigakorwo ni ni ndirecira ru ni ruo uikaine ni rwimbo ruriku wanaina rwa guteithia muno kana rugikumiria in the limelight wega ndiye rwimbo ringiuga ndanaina ri na nyona ndaithio na gitumi kia Ngai ri ni atumia tondu na ingithi handu na thi event andu matiendaga kumenya kana ni ndi nyimbo ingi kila wo atumia ona ingiwa ndiko ina atumia nyine rungi no ndirwo ina atumia uguo nyona arwa ina gitumi kia Ngai nona uguo Ngai ni ahuthirite na ni aruhuthirite nigetha rugatuika uteithio wakwa ihinda riri uguo taruine gibuku kimwe na chorus kia mbere ni nguinite na chorus ni nguinite nguina kibugo ya kaiga neke nguhe cigiri ina kia mbere na gia keri ni ama twarire Jesu maguta manungi wega githeti nywa tumia mwembere guria mwiraga neke hihi mwe uthagia neke na niguo muri andu a bata tumia mwembere ni amaria mbere kumenya ati Jesu ndari Mungu-ini githeti nywa tumia mwembere guria mwiraga neke hihi mwe uthagia neke na niguo muri andu a bata tumia mwembere Maandiko maugaga kiheo kia mundu nikimutemagira njira nginya karianira na thamaki no rwimbo ni rundu arite State House ruru Jamhuri nyinite uhuru yaria tuhe icio watumia ai how was the invitation taboture horo wa invitation ndahoreirwo gathimu ndigatuka ndakoragwo
kari handu hetagwo Simba Center ndigatuka-inĩ guo ngĩkĩra CD rĩ tani tutukirite CD twacikagira CD no iketa 500 muthenya umwe tigaru waini ya marokire na matikorete CD turutete kawira reke ngore ndungiuma ni flash na YouTube imagine hatiri ndungi riu ni ndahuriirwo gathimu ndahurwo gathimu ri ngiorio arijie na githweri akijuria habari yako ngimera mzuri naongea na Jenlea ngima yeye unaongea na Jenlea nimekupigia hii simu kutoka State House wewe ngihoria machine speakers yo thegekira thikĩrĩria rwĩmbo kĩrĩa State House ngĩkĩrwo nĩ ndĩrendekana nĩ Ngai na mũthenya wa kwarĩ thigũkũ ya 12 nĩ Ngai na mbere ya kũina nĩ ngũthiĩ State House wiki ĩmwe practice kengĩkwĩre ndiakomire ũtukũ ũcio nĩ ndakeneire Ngai mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho ũguo nĩ ndathire wiki ng'ima State House wathire wakorire waringarige ta experience ya nginya gate-inĩ apoto experience ya rĩrĩ gate-inĩ ndũĩ gate ĩkoragwo na ndũrĩ wiki mũkĩrĩ andũ aingĩ ona ingĩakwambĩria ngwĩre atĩrĩrĩ haha twathiĩ practice rĩ no thimũ-inĩ hau no atohanyũkia twĩ thimũ-inĩ rĩu thimũ nĩ yarengeka mwarekanĩra atĩa thimũ ĩkĩrengeka ndakĩheo mũthenya ũrĩa ngathiĩ State House thaa cigana na thaa ndaheo thaa inya ũkorwo State House no guo nĩguo ndekire ona tingĩetha gakari hĩndĩ ĩyo gagũkĩndwara haya okuĩtwo wathire okuĩtwo we no ũthiĩ kũu magũrũ no wakinya gate-inĩ ngĩthiĩ ngĩtio kĩbandĩ ngĩkĩneana kĩbandĩ nĩ harĩ rĩtwa rĩaku gate-inĩ kana ngĩkĩrorwo ngĩoneka ndĩ list-inĩ ya arĩa metĩtwo ngĩkĩingĩra rĩu ndakĩingĩra rĩ tũgĩgĩturanĩra kũu na andũ arĩa angĩ rĩu mũkĩanjia mũndeka practice ya kĩrainaga rĩu niĩ ndingĩekire practice nene tondũ nĩ rwĩmbo rwa gospel rĩu arĩa mainaga traditional arĩa mainaga mĩinĩro ĩrĩa othe acio rĩu makona wĩra mũritũ rĩu niĩ ihinda rĩakwa rĩakinya rĩ no CD yakwa ndekĩrĩirwo ngĩrwo nyine rwĩmbo rũu ngina ũrĩa ngĩinaga ngĩrwo nĩ ndahĩtũka ngoka kũrũina mũthenya ũcio wa kĩrĩa rĩu mũthenya wa gũthiĩ State House ona ndiathire nyiki we no thi kũndũ ta kũu wakwĩra family yothe na mũndũ wa kamera nĩguo korwo nĩ kũrota ũrarota rĩu ũkonaga ũrĩa warotaga ũrathaka program ĩkauma ĩna rĩtwa rĩa Jenlea ya mũthenya ũcio State House reke ngĩkwĩre ndarĩ na andũ 8 thutha wakwa 8 arĩa Jenlea arĩ nao acio nao nĩ makwĩtio ibarĩcio kana ndũkũrio aca ikũrio matiramenya ndĩ studio nĩ kuona marona ndũkũmaikĩria rĩngĩ ndikĩra itanaririkana gũikĩria rĩu rĩ nĩ twagĩthire ihinda rĩakwa rĩa gĩkinya rĩa gũkĩina ngĩkĩrũgama ngĩkĩina rwĩmbo rwakwa ngĩnengerwo kabaca karitũ wega warĩkia na tiĩ na broker gatagatĩ hatirĩ broker nĩ niĩ na rĩu acio metanaga State House koguo rwĩmbo kĩheo kĩa mũndũ we wĩna wĩra na ndĩtegũkwĩrĩte haha gũthiĩ practice itaragĩcoka moko matheri aya no ũraheo tũmaĩ rwĩmbo rũrũ atumia rĩ niĩ ndingiuga ndirũrĩrĩire tondũ ona bũrũri nĩ thiũrũrũkĩte mũno ndirĩ handũ itathiĩte Mombatha Gĩthumo atumia rĩu Ngai arandehire rĩu atumia aya rĩu megũkũ America atumia tathikĩrĩriai makanitha marĩa megũkũ ndĩgũkũ na ndĩrenda gũtungatĩra Ngai nĩ ngwenda kũgũka Bishop Isaac Ndegwa egũkũ mũnjĩte nĩ ndĩgũkũ rĩu ti kuma kũrĩa kũruta wĩra mũnene ndĩgũkũ Mary Njau egũkũ nginya Mary Njau we ũthondekere kaũndũ ndĩgũkũ Margaret Kũng'ũ ũmenye nĩ ngũhete Jenlea ũhoro waku arauga egũkũ ndire kũraihu ona ũrĩa kuma Boston no Margaret Kũng'ũ mathaa merĩ Margaret no nĩ mathaa matatũ ndũbangia kũu njũke ndĩmereme mbere ona mũtungatĩri ũyũ wetagwo Bishop Isaac Ndegwa wa Gospel Outreach nĩ njwetereire tũrĩkie show ĩno ũndũ ũrĩa ũngenetie wa Ngai rĩ no igathiĩ ndahaica ndege kuma rĩa ndaciarirwo no nĩ ndarotete ta mĩaka 10 nĩ ngahaica ndege ũrahaicire ũgĩũka America imagine how was the invitation to America wendaga kwamba kuga atĩ nĩgetha ũtũcoke hau hakwa invitation atĩ thutha wa kũhaica ndege ngĩũka gũkũ nĩ haicĩte ndege maita maingĩ mwaka wa 2023 nĩ ndahaica
waithaka eni na nĩ ngũhaicaga ũhoro uma Boston nĩ ngũthiĩ na kuku wa invite rote gũka America invite kwa na ordination bia mutumia mutungatiri wetagwo Mase Macharia na ira kugeithia Mase ũngĩgathikĩria show ĩno kwa na ordination Mase Macharia wa kanitha wa ACK yes nĩ ahunjagia Tuesday haha every Tuesday ndokĩte igongona rĩake maro marenda namo uria kĩngĩ okay rĩu nĩ ndona kĩrĩa rĩu ndiũ kana no tuthiĩte tũrĩkĩrĩirie show itũ rĩ kana no wende gũtwĩra kaũndũ itanakũria kaũndũ karĩa ũtanjũrĩtie he handũ wahiũkĩra kana no heane kaũndũ kegiĩ rũgendo rwakwa ũrĩa ndagĩũkire rwa ndege yeah okay invitation okay who called you how was the invitation ndahũrĩirwo gathimũ ũrĩa ndahũrĩirwo gathimũ kĩrwo atĩa ngĩrwo njenire no wende gũka America ngĩmera yeni mũno ngĩrwo nĩ ũrĩ passport nake Ngai nĩ andeithĩtie ndoete passport ta mwaka na gũkũ thutha no hĩndĩ ndoire Ngai ti ya gũikara nyũmba ĩno ĩkũndũ ĩgathiĩ ũguo nĩ ndoete ngĩma ndĩ na passport ngĩkĩrwo kwa ina passport nĩ ũkuona marũa hivi karibuni na Ngai agũteithie wathi kwa embassy ũkahe officer na nĩ ũrĩa wanjĩrio ũngĩmanita ngĩkimu nĩ rĩrĩa mbere kũgeria ona ndĩ ndathiĩ rĩngĩ no nĩ ndatũraga njugaga ndikaimũ nĩ ngathiĩ thiĩte niĩ ngĩthiĩ na ngĩheo na ngĩũka ngĩkira nayo ĩni ti andũ othe meragwo kĩoneki gĩaku ũka ngĩkira nakĩo nginya ihinda rĩa Ngai rĩakinya okay ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ matawa maku makanaga andũ othe makamenya wĩ harĩa yeah no ndũngĩthiĩ ũkĩmeraga ndĩ nayo nĩguo rĩu rĩ o tũthiĩte tũrĩkĩrĩirie show itũ mũthenya ũmũthĩ rĩ nĩ njũĩ young people nginya kũrinũ manoka gũkũhoya kĩrĩra kana hi wanetwo by the way nĩ kũrĩ mũkũrinũ ũngĩ gũkũ ciatwo ũrĩa mũkaga mũkĩinũkaga mũtikaraga ĩni mũtikaraga no nĩ tũgũgwetha connect nao arĩa meĩrio rĩu rĩ nĩ njũĩ wanakorwo ũheane kĩrĩra kũrĩ andũ anini na wanetwo na wanarĩrio na angĩ mana gũkora rĩngĩ manyegenyũkĩte makĩenda mateithie na mataro ofrĩte nĩtuonete tũmaũndũ we na andũ anini akũrinũ magathiĩ mageka tũmaũndũ tũgacakirĩti what's your take no yona tũmaũndũ tũakũrinũ mareka nĩ harĩ mũkũrinũ erũri ĩni rũĩ Nenda wa mũkũrinũ nĩ ĩrio mũkũrinũ ekaga ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga no tondũ ena ĩrio agakĩoneka mũini kana mũhunjia eka ũrĩa ingĩ maũndũ marĩa mekagwo no tondũ ena handũ nĩ tawa ũigĩtwo kĩrĩma-inĩ nĩ tawa ũigĩtwo kĩrĩma-inĩ nĩwĩkĩte ũtheri harĩa kĩrĩma-inĩ rĩu akonekaga no mũkũrinũ kuo gũtikĩagĩte marĩ o kuo na tondũ nĩ ciana citũ rĩ tũtingĩmathinĩkania aca nĩ ta rĩu rĩ na njĩra nguhĩ rĩ he airĩtu merĩga gũka na magĩthiũrũka be social media mũno marĩa atatũ arĩa mainaga kĩrĩa na gũkĩoneka rĩngĩ ũndũ ũcio ta wĩ mũru mũno ona niĩ ndonete ta wĩ mũru na he mũndũ wangenirie mũno gwĩtwo Karangu nĩ ndonire nĩ ametire Karangu nĩ ametire ona rĩngĩ nĩ ndakirire ngĩrĩ Karangu rĩ keta andũ aya agemie mĩhia ngĩcoka ihinda ndonire wĩra ũrĩa Karangu aruta rĩ ngiona andũ aya marĩ arwaru ona boy wa Mwangi nĩ etire ũmwe marĩ arwaru no gũtirĩ mũndũ wamenyaga mũrimũ ũrĩa menaguo ona tondũ he maũndũ mangĩ ũngĩka na rĩngĩ ti kwenda gwaku nĩ wĩkoraga rĩngĩ gũkũ nĩ kũrehire thĩna ũgekora rĩngĩ nĩ weka kĩũndũ ũtangĩkire no hĩndĩ Karangu ametire rĩ na magĩũka makĩaria mathĩna mao rĩ na ciana icio ikĩoywo na igĩtwarwo cukuru na thaa ici igĩtuĩka kĩndũ kũrĩ ikorwo itioirwo nĩguo ũguo rĩ maũndũ marĩa mareka no marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ ũguo hĩndĩ ona mũndũ nĩ eka kaũndũ atekũbatiĩ amba wĩcirie na ũgerie kũmũcokereria rĩngĩ na rĩngĩ ti kwenda gwake ona gũkũ tũrĩ rĩ ta rĩu gũkũ he mũirĩtu twarĩ nake handũ ndarĩ twakinya ũguo na nĩ ũndũ wa gũikara nyũmba akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa depression thaa ici nĩ mũrwaru nona
Maundu ni makoraga andu. Maundu ni makoraga andu. Na gutiri mundu matangikora. Riu ngwenda gutambura andu maigana ona. Matambure. Njoke nguhe mweke. Urore kamera iria. Na ndambure mundu ucio wakwa witagwo Margaret Njoki. Njira Margaret. Ni okite. Nijui kwi mundu hihi ngoro yake ni inamite. Ngwenda gukuhe mweke uyu. Uhe mundu kiugo kia mwihoko. Jenilea mundu ucio igue ni Jenilea wahe kiugo kia mwihoko tokore mundu ratithikiriria na ngoro yake ni inamite muthenya wa muthi ndoya arore naku no ni kwenda tuambe tutambure missionary Paul Galama ucio ni muhunjia ukoragwo guku Bishop John Mukinyo apostle niwe wagirwo gukorwo akihunjia thaa ici haha nja etereire turikie aigire ahunjie nake umuthi ni arenda guka gutwariria about the New Testament Church riu ni ithaa riake no ni akuhete ni gutuhete ndeka cigana ona thengio mutungatiri Ngai akurathime Mary Njau ni sister wa Bishop Gideon Macharia na muthuri wake menake haha ithika muno mamrea en mutongoria kiarie watching you from Tacoma, Washington. Thanks so much. Eni ni guthondeka avai Bishop Isaac Njego le juu etereire turikie cuindo ona kuhura na ihenya muno utana ponyoka ni guku njukite nyine mere wi guku Sue Beth Koi ni ndakuona asanti sana Koi Karanja ndikana iga uguo ni ukumumenya ni ndamumenya Koi witu Ngai akurathime thengio ni guthikiria Enja Muhuri ndari toro Enja Muhuri ni muthenya kuria ni gukeire Kai gucia ne hende kurakia Ndegwa pastor arauga tuned from Kiserian town more grace Sue Beth Koi ni ndakuona Serena Muso Beth ni ndakugeithia thengio it's your daughter my daughter Sue Beth Koi daughter okay second born okay Serena Muso nake akorwo guku na thoma kuria Trinity wa pastor Esther ndego pastor ndagutambura ndirona ta he ndumiriri ta na thoma na we itana thoma Purity wa Ngui wow she is talking about what we went through too tokora ya andu wa gweta he mundu wagereire hau Cecilia Wanjiru Mwangi ni ndakuona oni mutuga ni gwicina mutumia wa pastor Thoita Rabunganga she doesn't want to talk about the domestic abuse that she went through ati ozio ozio na tutikogera karuti kau Cecilia Wanjiru Mwangi ni mutumia wa pastor Thoita na ndiretekia suni gugithie gucera ku kanitha-ine no wa kunyita ugeni mutukatire ndenda gukuhe mweke urore kamera ino ndiguku interrupt kwa ukoro hihi he mundu ngoro yake ni inamite umwe kiugo kia mwihoko no kirikire ucoke twire ukita guikara kana ni urainuka tondu butire ndona wokara butire ndona na ngari ya kurehe ndohana mundu urainuka tikuru ngari ya kurehe ri nginya mwake nyenderia guoya tigana ndarega kugura guoya no kamera umererie mundu kundu guku ni kwega na kwenda kuga atiriri oguo auga he mundu wi haria ona njinire ya githeka akarigwo atiriri nie ni ngakinya hau tondu kuringana hino uri aragera kana ihinda riria ri ndire kundu thiete ona ni kundorete aria me mbere yakwa oguo ona wi hau uriri ndukorwo ni hinya andika kioneki giaku na namba nene tore hamba kuko andika kioneki giaku na namba aitoki makonaga mekora ati ona wi henya-ine utengerete uguo inyura imagine ugithoma kindu utengerete uguo andika kioneki kiu giaku na namba nene na thino-ini ucio we uri umuthi ri niguo uira wa rucio kegwire kiari tungiaga kugera mathina-ini tutingiona uira wa rucio uguo hindi uragera hau uragera tau nona andu othe megukuga America o mundu ikarugano gake uri ukire America uri akinyete haha akinyete ona thaici kuri andu mena turugano tungiona turitu uguo ngenda kuga atiriri we wi hau ri tiga kurwo ni hinya tiga gute mwihoko andika kioneki giaku na namba nene ati thina wakwa niguo uira wa rucio thina wakwa no umuthi he
handu Ngai andoreti neguo taru hindi ira ndetagwo guku ri ngitwo nigetha heo marwa macio ndaheirwo ni maciri ni ndietetwo wika in fact twari andu ta 10 wande hindi ndiramataraga aria twahetwo ki marwa na twahetwo ni mundu wa ucio tatiga guthekie ngwire ati onora wahetwo marwa makwa nigetha andehere ri ambire gwetha interview yake yake we mwenyewe handu ha wetha ya Jenirea ri athire getha interview yake uguo ni athire gwika interview mbere yakwa no ndaheirwo wanyita ngenda kuga atiriri hau we uri ni wira waku wa rucio tondu ni ukauga he handu Ngai akurutire utangirutwo handu ri ungikiuga Ngai ekaga atia riu ni ndiaragia horo wa Ngai wene kana Ngai wa Shadraka wa Meshaki wa Abedi njaragia horo wa Ngai wa Jenirea no cio niwe ngutura njaragia horo wake na ni ngumwenda kwi mbere utigana guku uguo ri nyumite riu na guku ni ethiete ni ngwenda Ngai muno ona we hau enda Ngai muno tura kwa Ngai tungata Ngai thina waingiha tiga kwihangira uthie wetha Ngai cia mbari ire itaiguaga na itacokagia mahoya tura kwa Ngai hoyaga Ngai wiragwo hoye utegutigithiria mathai na ni mukuona ithu ringi ni ithu turigagwo ni kumatha na ringi tukaga hinya wa kuhoya iri kuringana maundu maria turagera no Ngai witu aroguteithia we withi Ngai arokuhe hinya arokwarahura thina ucio waku urotwika wira wa rucio otore thina wakwa nani utwikite wira wa umuthi na he handu Ngai andorete ithiete niguthia you are still a young girl lokare tuka Jesu riu ri ikiugo ria otwirire kiimire ku gikuri ni oka haha ndohwo kiremba ri kaita batithio ndetwo ria na handu ria piaga document ini eni ku akiririo njitagwo ibandire no document kibandi-ini njitagwo Jeni Nyambura no wathie rwimbo-ini utire maundu maya ma skiza nyimbo ciaku na ki riu ukoraga Jeni Nyambura no wathie rwimbo-ini ri Jenirea uguo ni ria apire ha Jenirea ndio na tondu ndiraria uhoro wa guku wari o haha riu ri na tondu ni tondu wa rwimbo ruinaga ri andu ni makoro moy you are a very strong woman ni uri ka weakness riu ndirenda gukuria kiuria personal tukio ni uri ka weakness ukutake mundu ta ka weakness gake ni uri kandu kage le faro ni alegire ni uri ka weakness ungemereria mundu mwe kiondo ari o ka weakness ungeenda kumereria mundu nako utiri mundu ungiko andu mekumenyera haha ndige komba gukagura okay wendete kuria tuirio turiku nyendete matie mara Made studio nyendete irio tari guku ri guku ni ndiraturire muno ngikaria nyama choma ni nyendete nyama choma muno he mutungatiri uradwarire handu ndiraria nyama choma ndigwa ta ndija muhuri ni ona ni njua andu akwa ni moi irio ciakwa iria nyendete nyama choma na gakima njiguaga wega muno riu kwa ihinda ri ndoka guku ri ni guku irio ni cia gutura fridge nyama icio ni cia fridge ni ki ni twambire gutwarana nacio kaundu we kinya ngaigua ta tutaraiguithania no ngarikana he mutungatiri wa hoeire muno murata wakwa witagwo Jane King'ori akiuga kiria nguthie gukora kironjagirira riera rikinjagirira irio cikinjagirira uguo ri nyendete choma no nguhio horo muingira ti kwenda ndio rore kamera ria wire andu YouTube channel yaku itagwo atia mahanyuke ho ngikora he mundu ta subscribe ite a subscribe wari kiguru turikie show thengio ni kundirikania hau otore gukwirite ainia tene tutiririkana maundu macio ma YouTube no ru andu tha ici ta una tungiraria nawe ndikire-ini thie channel-ini yakwa nditagwo Jenirea ndo juria kari handu ria piaga ni ria piaga andika Jenirea ushare usubscribe wone nyimbo ciakwa ku uguo thio renda kunjuria ri ukukora ku na ni ati ungitwendagia nacio taru uguo ndi guku ri ndiaga na still platform iria mundu angigukinyira nacio ni iriku kana taru mundu angenda gukinyira taru uguo ndi guku ruenda ndi mahe namba ona korwo ndu ringi ni kuri na andu mari Twitter ringi Facebook uguo kana ona kiria uri ungienda mundu agukinyire
okay riu ndi guku ri ungigithie YouTube-ini ri kana uthie Facebook ri unyandikire ka message ri thitagwo messenger messenger tarakibatara maundu maingi ndina maundu maingi kiria kwandika ni ngucokeria tarakibatara na namba ri ngura ni wanjariria niguo undu uria ngwenda ri ni ngwenda kuhunjia Ngai muno guku ni ngwenda gutungata Ngai muno uguo ni ngwenda aya mekunjiroragira matuike kirathimo giakwa na ni nduike kirathimo kiao otoguo Ngai aranjururirie Jamuhuri kinya ndiramenyeka ri ona kuo guku ri Ngai ndagetikire tawa wakwa ukunikirio reke njigwo haria gacumbiri-ini na nduike marua mega meguthomeka niguo Ngai arondeithia gutuika nani kindu kiega giguthomeka riu ni wacoka Jamuhuri ri uga nika gutuma haria gatuku Christian Church urona tangathie na to mutungatiri haha ri ni tugubanga na mutungatiri ugathondekerwo gitumia githomo gia atumia gatukuyu my mother church ndamahoera mweke ucio ndigukumona wa America ndiguthoma ndumiriri ngino waweru wa signature watching show iko sawa Kiari Salimia Jane Lea ni wa kwetu Kimende Ngai kinya Kimende ni maranjirorera kwi Ngai Bishop uraingira ri arauga Jane Lea you are an encouragement to many be a mentor to the upcoming artists Wilson and Kifayu I'm listening to the encouraging story from Madam Jane Doctor Pastor Paul Kamami wa CCI Church auga ni mabia mifango ya gubangira githomo gia atumia ndego kona ndirauma na inya mutukati ni kwa hana ta kwa nyitana no korekania ngakona riu mutukati ni twakena ni we gutucerera guku mutambo-ini wa Pacific Waves Television na riu ithu ni tugwikuhora tondu na mihango ya guku America ri ni mingi no mingi riu ni ndakena ni no njokie ngatho ciaku na njokie ngatho cia mwiroreri njuge Ngai witu aro murathima na ihinda ringi rioneka ri no tuguka ni njui he maundu twagarara hindi ingi no moke haya in fact die ndekora de TV ni America ni rita ria mbere uguo ni ndagikena na ni njui kuma haha ri no ngugithianga TV ni ingi nyingi na ni ngumenyeka ndi guku turingi guku tondu ni njui muri ya makona TV na nyu mukinyite guoko na mutikanyite guoko moko matheri hau ni twaigua mutikatiri no magri tukungarauga tuko Christian Church that's my home great work tonight ucio wa Boston no agwitu ucio ri eta Margaret Kongo ni kuguikiria namba yake toima mitambo-ini ndacokia ngatho muno ni ni kukuhora na muthikiriria guthikagiriria mitambo ya Pacific Waves Television nie njitagwo Kiarie wa Prestige na mwari wa Gacero ni twacokia ngatho muno uraiga welcome to America Jane Lea na herebo ndirainire nigetha njuke itagwo ndibei utigwo kiruhura ndibei ya mbere no yage cama no ya keri no inyuike ndige na mucamo Ngai aro murathima riu ni ndakuhora Ngai akurathime atumia nguria mwinaku ndina ndumiriri yanyu ni mui iheo cianyu kuma aria kiambiriria nguria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwibere ni uyu ngetwo Jane Lea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America thiini wa itura ria Seattle etagwo Pacific Wave Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda twina broti Matu Kivandini Masiga bypass ndagika 10 kuma Matu town cia muigana wa 50 by 100 thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6 waigira deposit ya 100 urehe 285 broti ici ni kuhiririo ni mai thitima na macukuru
kwa horo makiria tucerera ofisi citu muciĩ munene wa Thika nyumba etagwo Clearborn Towers kurigania na Safaricom Customer Care room number E9 kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wako ne Pacific Waves TV.